Kiumia kimwe tu thutha wa Harun Mwangi kuma itura ria Gathambi kaunti-ini ya Kirinyaga gwikinya mbere ya kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri agiteta kumana na motungata mahigicanu maria mutumia wake Rosemary Wangu aheirwo thibitari-ini wa Karati na level 4 riu kieha na maithori ni cihumbite mucii wa Mwangi thutha wa mutumia wake kuhuruka. Akiaria ri thibitari-ini wa ACK Mount Kenya mucii-ini wa Kirugoya kuria mutumia wake arahurukire, Mwangi ni atariirie uria mwendwa wake acemanirie na ruo thutha wa kuonekana na murimu wa kansa mwaka-ini wa 2016. Na ria cokire Karati na kuri ndagitari uria wari intern ari murutwo na handu ha gwika undu ungi wothe noguo amubukire for minor surgery. Na riria athia kumumunda cindano amumutie cindano ithano hau enda gwika minor surgery ikiaga kuruta akiremagwo ni kumunda no agatani ugire atiri no marute wira no arute wira ucio wa kumuthinja no ndagitari uria mari nake nurse ni amurie kana no ni kuhota wira ucio ari wiki kana wete ndagitari ari aki. Mwangi na uria ni ithe wa ciana igiri aroiga tigane wagi wa wuigiriki wa murutwo uria wathinjire mutumia wake agire muoyo nginya umuthi. Niokire aikara nirio kironda kiu kiambire gwithikinene hagi kinene tuithithibitani ngurani no riu ni acokire akihoya ruthani akitwira ni arenda guthiko iria nyina Kirinyaga tukimutwara thutha thiku igiri akihiro yukange moya ngimutwara kundu gwetago ACK Mount Kenya thiini wa Kirinyaga na aikara kuu ni kwarahirwo ni mwiri na aracoka wetu. Gikuũ kia Wangu ni igutha inene kuri Mwangi uria watigire nginya wira niguo ahote kumutungata kuria riu arenda kihoto kia mutumia wake guthingatwo akiuria kamiti ya ugima wa mwiri gutabania uthuthuria wa naihenya niguo kurigiriria ciiko ta ici kuhanikira mundu ungi. Koretwo na ruo ruingi ruria niona rutumite nginya ciana ciakwa ihana ta ciatuika traumatized na nginya hau arathire ona kene arakoretwo na ruo ruingi muno tugate mbeca nyingi tukendia indo citu tugakorwo tutirikirwo ciana ciakwa kinya handu hakwa guthoma ni uria tuhutirite mbeca. Oho Mwangi arenda bodi ya urigitani gutacokeria uria wathinjire mwendwa wake ikinya ria kiwatho hamwe na thibitari wa Karati na ni undu wa gwitikiria mundu utakinyanirie ikiro kurigitana ari wiki. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.